Gũkũ Kagio-inĩ mũheci ũgĩũkaga na haha harĩa twerekeire gũtirĩ mũciĩ ũrĩhũthagĩrwo maigoya. Na mũtikauge anga nĩ siasa ndĩreka, niĩ ndirenda gĩtĩ. Ĩtĩ ndiamwĩrire niĩ ndiendaga gĩtĩ. Gĩtĩ kĩa MCA gĩkoragwo gĩ gĩa thuku. Na thuku nĩ wa mbarĩ ya Kĩhia. Na kwa mbarĩ ya Kĩhia nĩkuo mami aumĩte. Rĩu niĩ no ngĩtinde ngĩbicana na my brother. Ĩ? Niĩ gĩtĩ gĩaku niĩ ndigakĩenda. Ona rĩrĩa ũkanogio nĩkĩo wenda gũthiĩ na hau mbere ngakwĩra twethe mũndũ ũngĩ. No niĩ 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 siasa nĩkĩo wonaga nĩ ndĩmahũragĩra thimũ ngamera ũka. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ inyuĩ nĩ inyuĩ nderire mũthiĩ mũthure mũndũ ũyũ. Nĩ mũkũririkana? Na ngĩmwĩra biũ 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 thiĩi mũmũhe kura. Na inyuĩ mũkĩnjĩka wega. Mũkĩmũhe kura. Na nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ mũramũheire rita rĩa kerĩ. Na ndĩmwĩraga mũndũ wa kwanyu ona angĩhũrwo na kũu kũngĩ, inyuĩ mũtikanamũhũre. Kana itiguo? Rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ta rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Githĩ ti wega ndĩmwĩre? Tene ũngĩahoire igana itarĩ ndingĩakũheire. Kana itiguo? Ũmũthĩ ingĩkwĩra ndirĩ, nĩ njũĩ nĩ ũthiaga na ngoro igĩrĩ nĩ kũimwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaugaga ndirĩ nĩ ekire atĩa? Rĩu nake mũndũ ũyũ witũ, mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩrĩre oro haha. Kwĩ hĩndĩ tũtangĩamũhũrire, no kwĩ hĩndĩ tũkamũhũra. Gũtwĩra ndarĩ. No niĩ ti igana ngwenda, tondũ niĩ ndikwenda atũhe igana igana rĩtingĩtũteithia, nĩ atũthondekere kabara gaka. Na rĩu handũ ha ngathiĩ ndĩmwĩrĩre na kũu, ugage ĩĩ Karangũ ndangĩrĩra thuku hau, ĩhĩ, githĩ niĩ ti kaba ndĩmwĩrĩre o haha? Tondũ rĩu ndaigua nginya gakari ndagũrĩire mũkũrũ gatikũrũkaga gũkũ, gatiũĩ mũciĩ. Serious, kararaga rũgongo. Na nĩ njũĩ thuku nĩ akũrora maũndũ macio. Ithuĩ tũtiramũthurire rĩa kerĩ, na no tũkamũthura rĩa gatatũ enda. No ambe atũrorere kabara karĩkũ. Na niĩ nĩ ngũmwĩra tondũ nĩ mũrata wakwa, angĩkarega gũtũrorera kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩũka. Nĩ ngahũthĩra ũhinya ũcio kũmũhũrĩra oha. No thaa ici ndingĩmũhũra tondũ nĩ mũrata wakwa. Na nĩ njũĩ nĩ agũtũthondekera bara, nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ũndũ ũrĩa ũtekĩkĩte ũmũthĩ nĩ ũgwĩkĩka tondũ wa tha cia Ngai. Koguo niĩ you have my blessings. Ndũkanahenio nĩ mũndũ wĩrwo atĩ Karangũ okaga hau atĩ nĩenda gĩtĩ gĩaku, niĩ ndirakĩenda. Gĩkĩ ona ũngĩikarĩra mĩaka 20 niĩ ndũkaigua ngĩrũgama gũkũ gĩtĩ. Tondũ niĩ ndiendete siasa, no niĩ nĩ nyendete kũigua andũ aitũ magĩteithĩka. Ĩ tiguo ĩ? Nĩ inyuĩ ti inyuĩ mũnjĩraga? Aya nao mahũragĩra makanjĩra ĩ aria na aria na, na thuku nĩ mũrata waku, ũmwĩre haha he handũ haranegenwo. Wakĩnegena tarĩ wamũthurire wĩ wika. Ithuĩ tũtiamũthurĩte. Eh, aya no manjĩraga ĩ ĩra thuku atũheithie basarĩ. Ithuĩ tũnyuĩ mũnjĩraga. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũnjĩraga hĩndĩ ĩngĩ kũraheanagwo mĩkorobia, nĩ inyuĩ mwahũragĩra. Mũkanjĩra ĩ mĩkorobia nĩ ĩraheanwo, ĩra thuku atũikũrũkĩrie, rĩu thuku e haha. Na tondũ nĩ etĩkĩrĩte onake gũka Kagio-inĩ ya kĩanda, ĩ ti wega atũgeithie? Na tondũ nĩ mheshimiwa witũ, na ona ũrĩa ũgoka rũciũ na ũrĩa ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, agoka arĩ o mheshimiwa, hũrĩrai mheshimiwa witũ rũhĩ rwega. Asante Karango. Mũrega andũ aitũ. Njĩtagwo Nguno, angĩ makanjĩta Morris Tuku wa Gathoni, na angĩ makanjĩta Village Boy. Mũthenya wa ũmũthĩ Karango uma mũthenya wa gũtua kahũa, nĩkĩo ũrakĩona tũhana ũguo. Kana tiguo andũ aitũ? Njokerie Karango ngatho cia mwanya, nĩ gwĩtĩkĩra gũcokia makinya na gũkũ mũciĩ, gũ celebrate birthday ya kana gaka gake na njĩra ya gũka gũkũ kwao. Ithuĩ ti kĩrathimo kĩnene? Koguo Karangũ ngatho cia mwanya, na nĩ tũrakena nĩwe tondũ ona nĩ ndĩramaka ngĩigua ũkiuga ũhoro wa gĩtĩ kĩa MCA. Karangũ nĩ level ya MCA kweli? Ũyũ na ithuĩ ti wa bũrũri wothe? Tũkuonaga ũgĩthiĩ kũrĩa Rift Valley, tũgakuona ũgĩthiĩ kũ, rĩtwa rĩaku nĩ inene mũno na tũracokia ngatho ona ithuĩ tumĩte gũkũ Kagio-inĩ nĩ twĩtĩaga nawe mũno kuona ũrĩa ũrathiĩ. Ona mũthenya ũrĩa ararĩ Rũirũ rĩ, nĩ ndĩrarigwo kana he mũndũ ũngĩhota kũihũria kĩwanja thaa ici ũguo aihũrĩtie. Nĩ mũrona ta kũrĩ? Koguo nĩ kĩrathimo kĩnene na Ngai agũteithie na nĩ ũgũthiĩ kũnene. Nyumĩte gũkũ itũra rĩrĩ, gwitũ nĩ rũgongo. Gũciarwo na kũrererwo, na nĩ njokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo nyumĩte gũkũ. Onongorwo andũ arĩa me gũkũ nĩ ndĩrona twĩna ũmbũi kũraihu, ngatho cia mwanya mũno tondũ gũkorwo ngĩmũtungata rita rĩa kerĩ noguo kũhete hinya tũkaruta wĩra na Irũngũ wa Kang'ata na ngaheo gĩtĩ gĩtagwo gĩa Chief Whip. Na ũndũ ũmwe ingĩenda kũmwĩrĩra andũ aitũ, barabara ĩno no niĩ ndakĩte na no niĩ ngũmĩaka, na to barabara ona maĩ, ona maĩ no ngũmũhe nĩguo andũ aitũ. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda, ndikwenda twake barabara ĩyo na ihenya rĩrĩa twakire nayo, tondũ mũngĩrora maĩ mothe ma rũgongo ithe matigikũrũkaga gũkũ. Ndĩrenda twambe tũrore kĩndũ gĩtagwo drainage, tondũ barabara gwaka ĩtarĩ na ũhoro wa drainage no anga ĩgũgĩikara. Then twĩna kĩrĩma kĩ harĩa ha wa Mũtuota, ithuĩ ti hohoru mũno kĩrĩma kĩu nakĩo, tũmenye ũrĩa tũgũte maĩ. He kĩndũ gĩtagwo stone pitching, maĩ makorogerwo njĩra yamo, tũkorwo atĩrĩrĩ, ona twaka bara rĩ, maĩ matiragerera kĩ barabara-inĩ. Niĩ wĩra ũrĩa mũkũndigĩra nĩ wĩra wa gwetha mbeca, na nĩ ngũmwakĩra barabara ĩyo. Barabara ĩno ndĩgĩthiĩte nginya mbarĩ ihũngũ, no anga tũgũgĩaka nuthu. Akaruse. Ndĩkĩrĩkĩra haha. Na nĩ wega. Ah, Karangũ, ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ wega njuge nĩ ndakena mũno nĩ kuonana na ithe wa Kĩhia Matindi, tondũ ithe wa Kĩhia nĩ twamũheire kandi ya Kang'ata Care, na kandi ĩyo nĩ ĩramũteithirie, na nĩ ndakena mũno tondũ thĩna ũrĩa ararĩ naguo korwo nĩwe ũretwaraga thibitarĩ, tũngĩracokanĩrĩria itũra rĩrĩ, tũkorwo tũgĩetha mbeca cia kũruta wĩra ũcio. Na ngĩhũthĩra ngerekano yake, ndĩracokia ngatho nĩ andũ arĩa tũrahe kandi icio cia Kang'ata Care. Itũra rĩrĩ, nĩ twarĩ na mũndũ wĩtagwo wa Kĩbebe Mbara Ihũngũ, twarĩ na mũndũ wĩtagwo wa Mũtindi, kũrĩa kĩa wa Riũa nĩ twarĩ na mũndũ wĩtagwo wa Mũronji, na andũ a Kagongo nĩ twanyitĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo nyina wa Koi, na ngeciria nĩ marutire wĩra mwega. Na kandi icio rĩrĩa cigũka, tondũ nĩ igũka Dithemba, nĩ inyuĩ cigũkorwo cigĩteithia wĩra ũcio ũngĩ. Nĩ wega njuge nĩ tũroire anake arĩa marakorwo makĩruta wĩra gũkũ, arĩa tũreta Murang'a Youth Service, na itũra rĩrĩ mũndũ ũrĩa wagĩire mũnyaka no gĩceha gĩceha wa ngecũ. Na niĩ andũ arĩa maumĩrĩte nĩguo tũmahe wĩra ũcio wa gũtheria bara, arĩa January tũgũcoka tũtware thukuru, nĩ ũhoro wa makirie na njĩra nene mũno. Na rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ acio othe maumĩrire na makĩinũka, tondũ tũroire andũ 35, ndĩrenda twĩyandĩkithie, ndĩrenda kũmatwara thukuru kuma January. Ithuĩ tũtirĩ na polytechnic Kagumo-inĩ. Polytechnic ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingũrwo, koguo ũngĩkorwo wĩ haha na no wende mwana waku athome kothi ya piping, welding and fabrication, ũhoro wa carpentry, muone Njeri, Njeri wa Thuo na haha. Arĩa makuhĩrĩirie kĩrĩa-inĩ mũthiĩ wabici, na arĩa makuhĩrĩirie wa Njohi mathiĩ kũndũ gwĩtagwo wa Njohi, tondũ January twambĩrĩria acio nĩo magũkorwo magĩthoma. Nĩ ngũmarĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo kĩa NITA, nĩguo ciana citũ cikiumagara rĩ, mũndũ wĩna kothi nĩ akĩhana mũndũ ũtakĩrĩ. Ndĩrenda mũhe ciana makĩria ya 200, na nĩ announcement ndĩreka through platform ĩno ya Karangũ. Mũndũ wothe umĩte gũkũ Kĩru, andũ a Mĩoro meyandĩkithie Mĩoro, andũ a Kĩambuthia meyandĩkithie wa Njohi, na andũ a na gũkũ gwitũ meyandĩkithie Kagumo-inĩ. Na wa mũico nĩ wega ngiuge nĩ ngũmũhe bursary January, o ta ũrĩa twakĩmũhete mwaka mũthiru, no rita rĩrĩ nĩ tũgũkĩhe andũ aingĩ. Last time ndahete ciana 500, na tondũ gũkũ gwitũ no mũciĩ rĩ, ithuĩ tũtigũkĩrorana, koguo ĩyo nĩ assurance ĩmwe ngwenda gũkiuga, na ndigũkĩenda gũkĩigua atĩ he mwana gũkũ gwitũ ũtanagĩthiĩ secondary. Nĩ hĩndĩ tũrakĩruga njũgũ, na please aciari, to make sure at least mwana ũcio arĩ na certificate ya form 4, nĩ ikinya rĩega na nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. So Karangũ, ndũnanjĩra uma na birthday, no tũgũkĩmenya nĩ atĩa, na nĩ ndacokia ngatho mũno, ona nĩ gĩtĩo kĩnene. Asante sana. Asante, tumuhurire ruhi rwega. Thank you. Ndiramwĩtire na hwaĩ, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ona gwĩtĩkĩra gũka Morris, gũka na tũgatindania. Nĩ ngwĩragwo ndĩ Thĩka wĩ mũkinyu. May God bless you. Thanks a lot. Na niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgabatara support yakwa, hũrĩra thimũ, ndikaga gũkũnyitĩrĩra. Ona niĩ njugaga cirĩ Gĩkũyũ tirĩ ũkabi kana itiguo. Na ha mũico, andũ aitũ, ha mũico, mũndũ ahũraga neighbor. Nĩ mwaigua? Mũndũ ndahũraga kĩ? Mũndũ ũrĩa ũngĩkũhonokia wa mboni nĩ ũyũ nĩ ũyũ. Ta rĩu niĩ ingĩhũra nyina wa mboci haha, nyina acera ekũ? Na ndĩramũhete iburi rĩa rũirũ mabati. Nĩ ndakũheire iburi? Ĩ ũrĩa nĩ ndĩramũhete mũthenya ndĩrarĩ haha. Rĩu ingĩhũra nyina wa cera, mũndũ ũrĩa maitũ angiuga mbu aigua arĩ wa mbere nũ? Githĩ tiwe? Koguo twendanei, tũtirĩ aingĩ itũra rĩrĩ, no tũngĩenda na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. Nĩ sawa? Rĩu ndĩrathiĩ ngiugaga twendane tondũ iria indo iria twĩ nacio haha tũkũgayana wega, bata nĩ kila mũndũ ainũke na kĩndũ. Ũrĩa ũkwaga mũtu ainũke na nguo. Kana itiguo? No mũtu still nĩ mũingĩ. Na nĩ ngũmwĩrĩte na nĩ ndĩramwĩrĩte atĩ itũra ritũ tondũ kambuni ĩrĩa ĩthondekaga tissue na kambuni ĩrĩa nene gũkũ Kenya ya ũthondeki-inĩ wa tissue ĩtagwo Hanan, na niĩ ndũgamĩte haha mbere yanyu nĩ ni mũndũ ũrĩa ũgathagĩrĩria Hanan. Rĩu itũra rĩakwa no mũgĩthiĩ na maigoya hĩndĩ ĩngĩ. Ĩ rekei twarie ma. Ĩĩ. Mwena ma biũ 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 atĩ itũra rĩrĩ hena mũndũ ũngĩgwĩrwo nĩ nyũmba ndĩkuo. Kana nĩ kũrĩ thaa ici mũndũ atĩ ũgwĩrĩirwo nĩ nyũmba nĩ nyũmba itũra rĩrĩ? Gũtirĩ. Na tũtigetĩkĩra kũgĩe. Rĩrĩ nĩ itũra ritũ. Atĩ mugage ĩ Karangũ agĩthiaga gwaka na kũu Baringo na ndakaga kwao. No njĩtĩkĩre ũguo? Koguo niĩ nĩ kĩrĩa ndona ndĩrehaga gũkũ. Na mũtikahenio nĩ andũ ĩ tũikaraga Nairobi mwendaga tũikare gũkũ mũthenya. Maguta mena goro. Igua andũ makiuga ĩ tigana acio nĩ andũ a Nairobi. Thuku. Thuku andũ aya nĩ matwĩtĩkĩrie. Ĩ we wĩ wa gũkũ gĩcagi na nĩ ngũgwĩtĩkĩria we. No nawe ona wona kanya guthũkaga ũgoka ũgatũrehera. Kana tiguo? Eh. Kwanja mũndũ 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 ndanenderia njuĩrĩ harĩa kĩrĩa-inĩ guoko igũrũ. Customer ciakwa cia njuĩrĩ ciĩkũ? Ehe, ndona wa gatundu harĩa nũ ũngĩ? Nĩ mũndũ wa ngombete. Ĩyo nduka yathirire ũguo. Kũrũria. Ĩyo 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 ndakombirwo ngĩhara. Ĩyo Koguo ĩra mũndũ ũcio ũngĩ tissue ni Hanan. Na ũmũthĩ mũtiragũra. Mũrainũka nayo free. Nĩgetha mũmenye Karangũ nĩendagia nĩagathagĩrĩria kĩ? Tissue. Nawe yathira twarĩkanĩra ũgathiĩ harĩa ĩgũragwo na ũkauga tissue ni nũ ũngĩ itagwetete Ngai. Hau ndĩrenda andũ a mbere. Tarĩ mbore ngoni ĩyo ya kwandama. Kanyitĩra haha. Atĩ mũnjĩrire mũndũ wendete kabagara biũ. Nĩ mũkendete? Aya, ũka maitũ, ũka wa kagiri. Enda ndĩmuonie. Ũka haha Morris. Amũharũkie wa kagiri gaka. Ndakagĩa gĩko hĩndĩ ĩngĩ akĩruga. Ehe. Ithe ti kabagara? Kwa raha ya familia. Rũke nyina mũrayo harũkie mũndũ ũmwe. Ũyũ nĩwe ũndugagĩra. Na ũmenye angĩnjĩra ndũgũthiĩ kũheana mũtu ũcio no njage gũka. Tondũ angĩthiĩ angĩambĩrĩria kuga ĩ ũrathiĩ kũheana mũtu na niĩ gwakwa ndirĩte. Ũka mama. Mũharũkie kagima. Ũka. Tũmũhũrĩrei makobi. Ũka maitũ. Mekwo arĩa megũtũrugagĩra. Harĩa atumia mekũrugagĩra, harĩa atumia marugĩire ageni akwa. Ah, maitũ wa Paũlũ. Ndũke, mũtirũgame o haha. Kaĩ wagĩthiĩ ndũrũgame haha. Eko nyina wa Paũlũ. Eko maitũ. Wakĩhia kũ? Arĩa mekũrugagĩra ageni akwa. Ũka haha. Mauge kabagara, rũgama oro haha.